hari nyoni ndirona ngarigwo atiriri nyoni ta riu ta Egyptian crane ino ĩ haria gitumi kia irege kumbuka niki. Okay, riu ri no yumbuke no riu thina munene ni atiriri rire ndingimetekeria yumbuke ni amenyeririe andu iguthina kuguo ikore mundu amioi igithaka kiugu na niciatwikire nyama kuri andu no komioraga ni na riu gitumi getha ndimigirie yumbuke ri ndege yumbukaga ni kuiganania mathagu turengaga mathagu ma mwena umwe ikaga kuiganania urito wayo wa kumbuka gukarituha igacoka thi riu nikio kuona ni ngima ukimiona uguo no he mathagu irutite o manini tu getha itigatwike no yumbuke ni rutagwo thutha wa kahinda kariko kaigana tuikara tukiiroraga tukona atiriri ino ni enda kwanji kumbuka tukamiruta mwena uyu ungi tondu ndungiturutaga mwena umwe wakora rutite mwena uyu mau manji gukura ukanji guruga ukeheri ma mwena uyu ungi uyu tuthiaga twikite niguo challenge iria nene muno na nguku iciri ikoragwo iki ni riria irio ciatuika kwina wagi wa irio niguo iri mathogora maithia mathia magicenjia kimera ni kirokire wega hindi ingi wakora kimera ni kirathukire challenge ira nene ni irio cianyu hihi ni gwithondekera kana ni no kugura mukigura kumanaja otigania na mbembe ni undu wa maundu maria andu macemeragia namo hindi wagi wa irio na riria kwagia irio kambuni igathukia irio ri twatuire itu ria riri ria gukorwo tugithondekera ithuĩ ene kiugu ni tuhota gwithondekera irio cia nyamu ici getha tugakorwo twina irio standard ni undu wa mahinda maria irio ciaga ri kambuni nyingi ni ithukagia na ni undu wa andu aria maratwirorera ri mundu angienda guka gukigura irio kuma kwanyu ri to agiuke na mumwenderia irio. Okay, kwa kahinda ni gaka tutihotete kwenderia andu irio no tuhotaga kumera njira iria mangihuthira ni undu wa mahote gwithondekera irio ciao. Okay, kwina bantam iria muga ici no kuhingira tukuhingira na ici ni cia guturekeria matumbi na kana ni breeding citu he nguku no turamita bantam ri ni nguku maita meri ni kuri na urona ina guoya uhana wa thungura iyo tumita siuk etiagiraga muno gukunja nikio tumihingagira muno tondu rire ikuma gukunja ri guoci wa no giaga gikona ihenya muno riu tuikara ici tucihingagira getha nega ikara handu hatheru ni undu wa guoci wayo kunyita giko tondu thaka guoci wayo niguo thaka wayo na niguo yendeiro ni andu riu nikio tukamihingira getha mundu amienda ri akomienere hau kiumba no tumigite kando mwanya ona ukuru wayo kwina ci cia kurekia ire tuiga citu cia guciara na ire cia andu ara mangienda mangeivatara ara ire tungimenderia matumbe manyu tondu ni makirekio ri ni gukomereria cigukomereria kana hihi maturikagia matumbi na njira iriku ni undu wa indo ire twina cio ri nyingi itihota gukomera then indo ici nyingi ri ndungihota kumira ikomere kahinda karia iyo itarenda riu ni twecirie gukorwo twina machine nene twitaga incubator ni undu wa nganga yarekia ngukwirekirie tukahota gucarikia njui na andu makahota guciona na kahinda karia kagiriire na wingi wacio ningi ri nyamu no rire yakomera ri ni agaga hinya nega teki kahinda kanene muno igekarekia ringi riu rire yaga gukomera ihuruka kahinda ka wiki imwe wiki igiri ikanje kurekia ringi kiugo ni gukuhe matumbe maingi hari mwaka gukira rire ungitikira ikomerere ni undu wa arimi aria mena matumbe maya na no mende kurehe thiini wa incubator yaku maturikirie matumbe hihi ni mugia na service station cia guteithia arimi tacio undu ucio ni ngoragwo naguo wa kuoya customer matumbe ma andu manaja kindu kiria ndimeraga ni atiriri ni kuri kindu twitaga handling ya itumbe uria uranyita itumbe riu guo itumbe riu rire wari kuma kwi kiria kirarekia ri ni wariga matuko maigana wariga atia tondu gucarika gwa itumbe ri kuringanaga na uria we mwene wari nyita matumbe getha maume wega ri ni kuri na matumbe ma nyoni ngurani guku waigua ni matumbe ma kwiru ri njiraga andu tukovagia kuma kuri indo iria cia natural things getha tuke artificial ngone kanyoni ge kanini akoneka kwiru ri gutire nyoni reka matumbe meri mathatu kiu nyoni yo ndevati guikara itumbe ru tevati guikara makeria thiku igiri ithatu twarito thiini wa machine getha rihote gukaheana result njega wakorwo ni ngukuri wito twaragia uhoro wa thiku 7 guthi 10 mangikiri itumbe riothe riatuika ni fatero ringikirio thiku 10 ri rianjikia guthuka immediately no gikorwo itumbe ni ria kuria ti fatero no ngenda kuriga mweri mugima riu ritina thina no gikorwo ni itumbe ria gucarikiri megacui mbere tukanyitana moko mena maguta wa keri andu ni mari mutugo wa kuinini itumbe rira wainini itumbe gure ni waritukania na rira waritukania ri ni wanina hinya wari wa thiini wa gutuika rira form gacui tondu watukani koroko fati ko form embryo na fluids itumbe ru ni riathuka rira gukua ri ndugetikire gukua matumbe makihuranaga rira makwanirira ri itumbe ni rihuhagia rio riene
kiugo ri ni ria thinga tumarima turia gacui riria gekwanji kuthondeka thiini rira kari huthagira riu ni gatuika ria guthingara. Aya riria woya itumbĩ ri itumbĩ ni riri mithia iri kuri muthia muceke na muthia mwarie. Muthia uria mwarie ri ubati gukorwo rorete iguru na uria muceke ubati gukorwo rorete thi tondu riria itumbĩ riikaritio uguo ri ni riri mwena twitaga wa airspace na riera ritiri rietikira guikariro ni kindu ungirĩinamania rikugeria kugaruruka rioke mwena wa iguru na riu rire kugeria kugaruruka guka mwena wa iguru ri hindi ni itumbĩ ndio ni riathuka ritingituika ria gucekereka ria kuma gacui ringi. Riria twathie gutwara matumbĩ thiini wa macini ri nyamu ici ni ngurani ni kuri twajiriria okorwo ni kuri kwiru ithiaga thiku 16 ni kuri na nguku ithiaga thiku 21 ni wakinya ni nganga na taki ithiaga thiku 28 kuri na duck nacio ithiaga thiku 35. Kiugo riri kindu kiria tumenyaga ni atiriri matumbĩ ma duck ri mabati kuigwo handu hamwe na mekirwo record yamo mabati kuma rina ni undu wa matikatukane na makiri na nguku na matumbĩ ma nguku ri magekirwo hamo namo tondu niri na rules na magekirwo sticker akorwo mari ma customer namo mokire na magekirwo hamo na magekirwo record yamo getha matikanatukane ni juina na kemara mangi. Riu wira ro murito ukoragwo macini ukoragwo uyu umwe juire itumbĩ ria nguku riria wekĩtwo nguku ni cituhũthĩire muno ri wekĩra itumbĩ ria nguku muthenya uguo wa mbere uguo ri twitaragira thiku 18 tondu kuma mweri thiku 19 no one gacui ka mbere nikio koraga nguku ikomeire haria ri kwi nguku yagambire gacui iyo no itirira okiririe tondu he gacui gacarikire na thiku 19 na gwi kangi gagacerero kaume na thiku 21 riu gethe na maundu mo matwara ni tugwika atia ciakinya thiku 18 ri incubator ri ni koragwo na maita meri mwena wa incubation area na mwena wa hatching boxes. Kiugo ri matumbĩ makinya mweri 18 ri kana thiku 18 ciathira ri tumarutaga kwa incubator tukamatwara thiini wa hatching boxes ni undu wa gacui karia kangiuma thiku ya 19 gatigatuike no kagwe kuma iguru gathie thi tondu riria matumbĩ me thiini wa incubator ri ni kuri wira marutagiro ni menda guikara makigarurago o thiini wa ithaa rimwe ikagarura ore wona nguku na yekomeire he kahinda kinyaga gokira ikagarura itumbĩ getha gatumbĩ tondu getha gacui kau ri kangia kugarura ri kakauma gekonje ni guikara na mwena umwe. Nguku ici ciatuka no githemba giki ri hihi citigukinyana ukore ati okorwo ni bata ni irakinya muhau naguo irakinya Egyptian geese na Egyptian geese niwe riu hau mu control gati riria nyamu icio kore itukanetio uguo ri ciakinya ni guciarana nganga ithiaga kuri nganga nguku ithiaga kuri nguku bata ithiaga kuri bata ni ciuaine na gitumi kire kia mbere tutikaiga ukani ndu wake riria indo twaga ukania indo ri ituikaga nyamu ituikaga wild riria ciathi gucemania ri igatura bara no riria ci hamwe uguo ri ni menyanaga igamenya cimete kundu kumwe ni cikara irakoma kundu kumwe riu gutire bara o ati koro nyamu ingi kana nguku ingi ya nanja ingiingira itingitikiri guikara guku ni indu iria ingi ci guku tondu icio itioine no ungihingira kindu kimwe no igacemani gakorobara ndu akugitira maundu mau ma bara ri twendaga cigikirani hamwe uguo na gutire kwagi ati nganga ne gukinya nguku kana nguku ne gukinya bata maundu mau wakinya hau ni cioine ni cio okindu hakinya hau ri indo cia naiyura cioine getha ikaiguana ire ma mundu angienda guthoma ewika amangienda gukamari nguruvu andu acio the tumakaribicite ona mundu uria okaga kugura njui no muhaka tungimutariria uria eguthi gwika kana murange gura kindu uria eguthi gwika na tukamwira atiriri ndagakire ahangigia gathina okaria gothe kangioneka getha tukahota kunyitanira mathina-ini mau tukona maundu mau ni magirira tondu riria athii wega ri ni ndathii wega ni akahota gucoka na agacoka na mundu ungi muthenya ucio ungi. Good. Mundu angienda gutunyita 0726 326 912. Asante sana nie gagicokia ngatho ngakiuga mwende na wira mwega muraruta he wa ukahana kiria gaka ni gatutura gaka ni ko unjirie getagwo ndikanyita etagwo fantail ndikanyita maguru ikange nyite haha kenyita maguru iyo ndio tumetaga fantail niguo kana yani gitingo gyo thaka ndutu eno ri uthaka wayo ri
nĩ gĩting'o gĩkĩ ikaraga rĩrĩa gũthiĩ kana ikaraga gakiambo niguo igĩthiĩ ũguo gĩkoragwo kĩndũ gĩthaka mũno na ndũtura ĩtikĩonanagia thayũ nĩ thayũ gaka nako nĩ karĩkũ ĩyo no fantail no kĩndũ kĩrĩa irĩ nĩ irĩ marangi ngũrani gwĩrire atĩrĩrĩ kũrĩ andũ makenagio nĩ marangi maingĩ ũngĩaga kana nĩ rangi ũmwe angĩ makenda mũrangi ũcio mũtukanu nyamũ ya gĩthaka rĩ njamba ĩkoragwo ĩrĩ thaka gũkĩra mwera no igua rĩ koguo ĩno nĩ njamba ũngĩmĩrora ngingo yayo rĩ nĩ ndungu na nĩ kaũthaka ĩkoragwo nayo no kamwera rĩ gakoragwo gaceke na ũngĩkara nĩ kahana gũkorwo kenda ona ngwĩciria ona arũme rĩ makoragwo athaka gũkĩra atumia tũkoragwo tũrĩ agemie na atumia matige magio nĩ tũrĩ magemio ĩno nayo nĩ nganga ici ciothe mwanjĩra ngarie no rĩu ici ndingĩgĩthi kũrĩa ĩno no rĩo ingĩkĩrĩa ona no nyende ũkendage tani haya kende mũrekererie inyuĩ thengiũ mũno gaka kau oi no nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gĩkahanga we ndũkĩhorere we nawe wenda gũgĩthiĩ na ndoĩ watigwo haha ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ maũndũ nĩ maingĩ maya twarĩkia gũthoma kuma mũciĩ ũyũ niĩ njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ Ndia Kĩrĩnyaga niĩ ndigũtinda haha twarirwo kwaririe rĩu reke njanjie gwetha kanyamũ gegwĩtwo kanyoni kau gathiĩ reke rĩo